Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya Rwega rwa Mana. Era kwambia nukuria kiuria ni rwakinya mwisho wako. Ukageria undu ukageria ukanoga. Hii ni mundu mwina relationship. Ukageria tu trick turia guthothe ungihota nigetha hihi ukenie mundu uyu no mundu uyu ndakenaga ukanoga. Tokorwo hi ni dispute thini wa family ukageria ore wothe ungihota ukageria kwerera kuhuhiriria but unfortunately ukaremwo. Wikaga atia riria wakinya mwisho wako. Uguo niguo tureuria muthenya wa umuthi. No muthi turarora ngerekano ya muthuri wetagwo Jakubu ni uma kwa Labani aracoka kwao mucii. No na agicokaga no nginya ang'ethere guoya wake tondu ni ahitirie muru wa nyina Esau riria ari munini na Esau ni atuite itua o haria ngamona no ngamuraga. Uguo arageria ora wothe angihota nigetha wini brother yake. Oya iheo ciake ciothe ni atuma ihoya nyingi muno ni atuma kuri Esau ni amwira nie ndi ndungata yaku. No ndumirire ya mukinyana ni atiriri Esau ni akirwo na ni akiona iheo icio no kite kuri we ena andu 400 aroka gwika atia. Ndiko maraiga ati Jakubu akinyitwo ni guoya na kumaka muno akirigwo ria ngiekire ni ahoire na ni era Mwathani ndeithia ni agiri ria ngihota gwika thini wa umundu wake nigende teithie no unfortunately iyo ndina waki egwika atia ni akinya mwisho wake. Mariko maratwira ati riria akinyira mwisho wake oire kire giothe ari nakio akioya tumia keri na ndungata ciao ciana ciake 11 akimaringia rui rwa Jabok akimatwara mwena uri ungi agicoka akioya uhiu na kiria giothe ari nakio indo ciake ciothe agiciringia rui rwa Jabok agicoka agitueika. Na maita maingi twambanagiriria na Ngai thini wa muturire riria twekora turi ika riria twageria maundu maria mangi mothe twanage tukaremwo na tugakinya mwisho witu. Mwisho wa mundu niguo tukaga kiambiriria kia Ngai na hau niho Jakubu ekorire. My brother na my sister, ni maundu mari kugeretio ukageria na ni ukinyite mwisho waku ukaremwo. Kinya haria Jakubu akinyire mandiko maratwira oire kiria giothe ari nakio akioya family yake akiuga identity kana ritwa riakwa ritiumanaga na family yakwa. Identity yakwa ya muturire ndiumanaga na kiria ndinakio. Akioya tonga wake wi wothe akiutwara mwena uri ungi. Tuonaga identity itu thini wa muturire kana tuonaga haria turugamite thini wa muturire riria kiria giothe twina kio gitutuaga ritwa kieherio tugatigwo turi aika. Jakubu agituo aika. Mandiko maratwira thini wa kuria kiambiriria 32 kuma muraini wa 22 utuku oro ucio Jakubu ni okirie akioya atumia akeri ndungata iria igiri cia iritu na ciana ciake 11 makiringa rui rwa Jaboko. Amaringia ni acokire akiringia indo icio ingi ciothe ciake nowe agitigwo thutha wiki. My brother na my sister, wanekora we wika arataria mwariaga nao riria wari kanyamu ni mathire. Andu aria makunanagia magigwetaga maritwa ni mathire. Official wahuragirwo daruti ugitagwo director ugitagwo manager ni athire. Identity yaku iria wonaga kuri indo kuri andu na maundu maria makurigicire ni athire. Ngai ura wahuthagira iria yatikite muno ni yakurire ni athire. Wanekora handu wi wika utari na identity. Mandiko maraiga ati nowe agitigwo thutha wiki. Ni horego wi wika. Ni hatikira wina kio no memory icio ria maundu mahanaga uria wathekaga uria maundu mari mega maundu macio no moraririkana no nduri na kindu uraririkana wina kio kingi tiga Ngai. Mariko maratwira ati na riria ari wika mundu agioka akigiana na Jakubu nginya o hakui rucini. Ngai abanagiriria na ithuĩ riria twakinya mwisho witu. Ngai abanagiriria na ithuĩ riria tweheria indo ingi iria ituheaga identity
na rĩrĩa identity itu yonekana kũrĩ Ngai na Ngai wika, ni ũndũ ũrĩkũ ũkũheagwo rugarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre? Nĩ mbeca iria cia account, nĩ andũ arĩa wĩnao ta employee yaku, nĩ wabici ĩrĩa ũikaraga, nĩ title yaku, nĩ family yaku, nĩ kĩĩ gĩkũheaga identity thĩinĩ wa mũtũrĩre? No kinye ũkinye harĩa Jacob akinyire, kimenya identity yake ti kĩrĩa arĩ nakĩo, nĩ Ngai ũrĩa warĩ nake, ti maũndũ marĩa mamũrigicĩirie, nĩ Ngai ũrĩa warĩ nake. Kũu nĩkuo tũngiuga kũgiginyana na Ngai. Jacob tũkũmũgima akĩgiginyana na Ngai, akĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũndathime. Na kĩrathimo kĩrĩa kĩnene Ngai aheire Jacob ti kũmũhonokia kuma kũrĩ mũrũ wa nyina, ona ti maũndũ marĩa angĩerirĩirie nĩ kũmũcenjeria rĩtwa, nĩgetha identity yake ndĩkaumane na indo iria arĩ nacio kana iria ciamũrigicĩirie. Identity ya Jacob yumane na Ngai we mwene. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũcenjie identity yaku ndĩkaumane na indo iria ikũrigicĩirie, yumane na Ngai we mwene. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania identity itũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Ndiumaga kũrĩ family, ndiumaga kũrĩ ũtonga witũ kana indo iria tũrĩ nacio na kana marĩtwa marĩa twĩtagwo, yumanaga nawe. Tũteithie tũgiginyane nawe twakinya mũico witũ Mwathani, na tuone gĩtũcenjeria marĩtwa, tuone kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha twĩtagwo agiginyani na Ngai. Thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe nani. Thengio nĩ ũndũ wa support yaku, encouragement yaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũngenagia. Ngai akũrathime ũrĩa ũndathimaga. Asante sana. Tindia thayũ. Ngai agwĩke wega.